Tama ko ako inong kanapatera ida na bebe na motum. Yung gama na kin kanong ikiro na tumiya bebe na kiyo. Madukare ke kiyo rin mo ko ibe. Aya, nega na tukiya dito di ko na mo ikarere. Nataka kutabua tuko na mwana OCS, mwana malaria ko hapo gavana. Unaweza salimia gavana mwana malaria. Huyo ndiye OCS wetu. Haya, tuwe na our senior chief, Mr. Kangethe, ngeidia governor hau. Tuwe na siku wago kuhugu ito vijini ya. Haya, hena aduake, mena mesi, me, ok, sorry. Nage ni mayukete kunje rera na tondu ni undu wa time na detwe ni munogete ora kuhuta ndeti boy goma hetu modo se kontidate eto de nika ya aya kuda sub county ya dimi na kwa biyo zo sub county ya dimi ndebe yoyo sawa sawa tuna mheshimiwa mkuu wa na todo ni okire anaguo ri mureke ndi moya dai ke motu amugaithie ngai ni mwega na hede ciothe maretwa jitagwo Joas Pat Kinyanjui wa githinga kiuria kira ndirenda kumuria ri ni munyitire ni mwendete gavana ni moko munyitirira hamwe na MCA witu turaiga atia kumi bira break neguo kai wa mwa mura thime thuretwa kuri arari na ngaruya ni urata wakwa haya twina mutumio ngitwitaga mama simba oyo arurumaga mire othia boka ingira rungu rwa metha aria dai adu ageja tigoni oi adu ageja tigoni oi adu itomoriega happy new year kwa mane twajitagwa grace wajiro wahinga ritwa ringi majitaga mama yo dure tuwa korea kavete korea mwere haga matube donya wa giga na mami oe mwagi okamo tikere karibu mono neto kire kumagari ya mweshimua wanyugesha tigoni mweshimua garo ya na notura mwere hete rege kuka goshoki ya gado toki umagara ya gava na wito kemani wa matagi odore tuge tetue buge ngima ya kiabu excellence wito gava na kemani wa matagi toro nire akiruta wera kiabu kwenda kukona majemedari maake mamo direire negeza idosi ya zasiga kinya mokare hero idosi ya nyu na tuwe ketawega tomu umagalie onavi gatodo onavi kikuyu onavi kavete negeza avi hote kuruta wera nyonye imoko wa ikone mokare tomonyi terere degio gawi tuwa moradhime goko tokuma modo wa modhia aima tuwe na nyue goko excellency ogwo wahoyo ne mheshimiwa nie jokire goko otatha inyanya excellency dapa kiharia dona atumia magwetereire na excellency nino gidere ndeto icio atumia maime goko na bebe na fertilizer na kamotuga koruga thank you monad thank you mono ide motiana turamutetera na reke itwarie marutu eretia uhiri mure muona maudu magita maya ide motio ane tura sejia mure moto ke alo tege ke ko e ofa teraiza le uri a ru to na muthuri we a na ke ware muruist eta ko kawabo i dai ke motu asanti sana gai wito ne mwega na hede sio the andu agafuko muri ega
anijitao kawaboi twakanite na inywe hari ya Karaji ni MC wa Karaji na garuya ni murata wakwa na dauga umuthi ni nguka kumutwara jigue kana ni atwarite andu agafuko wega no undu uria gukiri ni ati okoro he mudu joi no e andu ni mahura mudu okoro he mudu wa vata buge ito ya Kiambu ni garuya uyu wa Ngeca garuya uyu wa Ngeca niwe uhotaga gututhathaurira watho mbunge na niĩ ndoka handũgame ndetere ngaruya gavana okorwo he mũndũ ũgũcapotete mũno nĩ ngaruya aya angĩ ũrona makĩaria haha nginya niĩ mwene tuoka thutha gũcapoti ngaruya rĩrĩa gavana aratigĩtwo iki maratũraga na ngaruya no he kĩndũ kĩmwe ndĩrenda kuoya gavana rĩu gavana ona kaba wambe ũrũgamie maũndũ marĩa mangĩ mothe nginya odi yakwa wambe ũthondekere ngaruya barabara ũrũgamie maũndũ marĩa mangĩ mothe wambe ũtigĩrĩre andũ agabuku nĩ manyua maĩ tondũ rĩrĩ mũndũ angĩgũcapoti rĩrĩa ũrahũrwo rĩ githĩ ti wega nawe ũkamũrora andũ aya tondũ nĩ njũĩ nĩ kwaria matararia nĩ njũĩ gũkũ kwĩna mathĩna ma bara tiguo rĩu niĩ na niĩ tondũ ndĩkĩrĩ wa harĩa na nĩ mũĩ wa mũhaka nĩ akĩragĩrio rĩu niĩ ona ndĩrauga makwa mambe marũgame twambe tũteithie ngaruya tondũ mwahota gũtũra mũhũraga mũndũ no nĩ kwagaga mũmũtete na ngaruya nĩ njamba njega wĩra wa mũndũ wa MCA ona tũkĩrutaga wa bara na wa marĩa mangĩ wĩra wa MCA ũthimagwo contribution yake thĩiniĩ wa mbu wa mbunge na ngaruya wĩra ũcio nĩ arutaga so andũ agabuku ndamũthaitha ndamũthaitha mũreke rĩu ngaruya tondũ ngavana e haha amũbange na inyuĩ mũtigateng'erie ngaruya mũno nĩguo na nĩ tũrenda gũkũmithia andũ acio megũitĩte maratathi gũkũ makũhũra ngaruya ithe gũtimo maratathi megũitĩtwo makĩra atĩ ngaruya aya na mbacarĩ na ubaguzi wana ũcio wa ciaca tũtingĩenda kwambia tha ici mũndũ okorwo nĩ arenda kũrũgama gĩtĩ etere 2027 ona ngaruya aretereire maita matatũ na ngai wake nĩ arokire onake ũcio nĩ eke atĩa eterere so andũ agabuku ndamũthaitha mwambe mũhe ngaruya break na mũmũhe support mĩeri ĩtatũ nawe wake bara wee nĩguo ngai wamua mũrathime mũno haya twĩna municipality manager ehaha oya guoko na igũrũ twĩna maendereo ya wanawake ũyũ nĩ mũiguaga njũgũ nĩ muonaga njũgũ ĩrĩa ĩkoragwo ya kanu ũyũ nĩwe wamenyitire akĩmĩkĩra hau rĩrĩa yarĩ gacui nĩwe maendereo ya wanawake chair thĩinĩ wa Kiambu nake ũyũ ũngĩ nĩwe maendereo ya wanawake chair Limuru sub county nĩ ũndũ wa time ndũkwaria na nĩ mũhonoku na nĩ endete ngai na nĩ araka nyũmba nĩguo ekwendaga kũmwĩra mheshimiwa edi ndagĩka ĩmwe Mori ega andu Ngeca na Tigoni. Bwana asifiwe. Ni mwetu turaga na ginywe na guku. Ni horo amba. Ni nguga uka undu kamwe. Ni mwaka wa mbere to ndigithurano gya keri. Ndathurwo. Githe na kiu kina ngaruya no ngio ndari nakio. Kamuria mundu wete network ni akwa una mathina. Kira ingi muhoya andu Ngeca Tigoni. Hey ngaruya kamweke. Na to ndi best man yake ki uteti. Nĩngũmũteithia nĩngũmũteithia nĩmwetĩkĩra nĩmwetĩkĩra ndĩmũteithie harĩa egũkorwo na thĩna atĩ athondekete gwakwa nĩ nani nĩhetwo mĩaka ĩtano nake e mwaka wa mbere tũrĩa mwe andũ aitũ mũreke ndĩmũnyite ndĩmũteithĩrĩrie nĩguo na Ngeca na gabuku harĩa hena gathĩna hagĩrĩre no mwende ũguo na no nyende mũndũ egĩtĩ-inĩ to mũngĩmũmakia no agĩe heho na tondũ nĩwe mũthure nĩ tũgũtiga kũmwĩkĩra heho nĩ tũkũmũnyitĩrĩra na ithuĩ kũrĩa tũmũteithie nĩ kũrĩa nĩ maheire gĩtĩ gĩa kũnyikagĩra rĩrĩa speaker atarĩ kuo na ngaruya no ndĩmwĩre rĩrĩa araria aragia cia Ngeca Tigoni na ndĩ ndamwĩrire ndakarĩrage agĩtetera andũ anyu mũngĩmenya stress iria mũthuri akoragwo nacio akĩmũtetera rĩngĩ nĩ ũrĩ ciagaga kuoneka hĩndĩ ciothe rĩmwe no nĩ tũgũtigĩrĩra twĩna ngavana ũreciria itũra rĩrĩ rĩothe rĩa Kiambu ndĩramwĩra nĩ gũkwagĩrĩra thiomo tionete ngavana na kĩrĩa ambĩtie kũhũrwo tũraiga tũkũrũgama nake to mwaka ũmwe rĩ no mũkorwo muona maũndũ
nui mole kuda heo hida alutewera na maude meko abia kuoneka na nitone hefala toriganetie na ngaruia taru ya thingate bi nituthia tukarugania kati guoi nituko mithondeka ire nge toriganetie karuguve no turamithondeka kugo tuko hoyo gukirereria kugo na thina wa matawa tukuruta wira ucio othe twi hamwe kugo no hoe mwanake otono munyinyi mutikamwikire heho ona musii muthuri ungikirwo heho ne mutumia ndahota kuruta wira wega tumwe temperature jega niguo ya wira nitwetekira nitwaiguithania riu ngaru ya twithutho waku ona matathi mau maigite tukau no gatu riu na ni ukumiria kiuteti uteti ni kwa goko tisukuti kanitha kati guoi uteti ti kanitha ndimweri oguo riu guo muramuhahura ni akumaka aiganare agia hinya agia maso riu ndamwira ni akunjete ti ne gwitigira ai ndamura andu atio ruithi ti nyu muramuhire kura ndimukurugama nake ithe ti guoi nawe ngaruia ugagiuka kuri o mukaria nao ona utari kindu guo kati guoi andu aitu no akamwenda maundu manene aguikara na andu guo tondu andu aniega kugo ngaruia thengio twithutha waku na ni tugu support haya thengio ni undu wa time nduta daike mwe na whip daike mwe na tulole madha andu aitu agesha mutikwenda ndimugeithie muriega geithia yoguo ma ni undu wa mwathani ngai ni mwega na hindi ciothe ni njitagwo nduta wa muongi turiganitie na inywe haha rimuru central ithe tikihoto ndikimugeithie na ni ndirona andu angi ndiramenya mutikanjurie ndiramamenya atia githe tiguo atatwireia atiriri kiuria kimwe tu njoke harie inywe ni muraigite mutirenda bebe mutinaiga asama mutinaiga mutirenda bebe ginya fertilizer tuania ina moko magoro ni murenda bebe na fertilizer ucio nake uraiga mutirende tumwire atia ate tamwire iwega kwanza ithwa tumia na tutikuje tutikwenda bebe no tugo tutikwenda tusui na mudu angikoro ni arona bende kwenda gasui ri ndakirehe ngobe githe tiguo na wadu acio mararoka guita maratathi guku meru atirire mahorere githe tiguo uhoro wa siasa riu ni twatigi riu ni ihinda ria kuruta wira githe tiguo na mumenye atirire inywe ni inywe mwathurire ngaruia na mutingikorwo mutioyo ria muoi githe tiguo na mumenye mwahe ngaruia ihinda iritu ngaruia ndemuteithia no mwahorera ngaruia ni ekuhota kumurutira wira githe tiguo ya andu aitu kwoguo mundu ongoro ni arenda giti na ndeigua roke egiritanitie no ngi ahorere eterere miaka ni tano giti ni agoka kumukora githe tiguo sinyinyi ndio mko na mtihani asanteni sana watu wetu.